Kurumirira kiriro kinene kuma kuri muingi na atongoria honge itiganite makiria kumana na kugonderera kwa maabitha borithi hari guikia ngono imaramari iria ciatharikire uria wari muikariri giti wa ahuri biacara Nairobi Timothy Muiruki. Ekuirwo Atano aria monekire mbica-ini cia video magitharikira Muiruki riu nimathiite igoti-ini makienda kurugamia guikio ngono kwao ni maabitha a borithi. Atano aya Dishon Mulinge, Ronald Otieno, Michael Banya, Hussein Suleiman na Brian Shemowino mathiite igoti-ini kuhitukira wakiri wao Michael Osundwa magithitanga mutabania wa thitango cia muingi. Munene wa borithi cia uthuthuria na Inspector General wa borithi makienda atatu aya kugirio kumaikia ngono. Atano aya magitetera maugite ikinya ria borithi kwiranira kimanjika kia mbeca kuri uria kumakunyanira ni mugaro na gicunji kia 50 gia katiba kiria kihete mundu kihoto gia guthikiririo mbere atuireirwo cira. Nimathiite na mbere kuga ni mehariirie gwikinya igoti-ini hatari guthingiririo gikorwo ihoto cia uiti kwagararwo. Ciĩgiĩ kwanĩkwo nyũmba-inĩ cia mohoro kũrũmĩrĩra gĩko kĩu. Maugĩte ũndũ ũyũ nĩ matigĩte hatĩka-inĩ nene kuona marĩ ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero ona kana kũragwo kĩnyamũ. Atano aya mathiĩte igoti-inĩ o rĩrĩa andũ angĩ ana arĩ hamwe na mũmbunge wa EALA Simon Mbugua marekereirio na bondi thutha wa gũkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango cia ũici wa kĩahinya kũrũmĩrĩra gĩko kĩu. I will grant the accused persons bond in the following terms. 1. The accused persons are released on bond of 500,000 plus one surety each. In the alternative, each accused person may deposit cash bail of 200,000 each. In addition to the deposit of cash bail, the accused persons are required to deposit copies of the national ID cards. Atano aya makiuga thitango icio itirĩ na mũthingi o wothe wa kĩwatho. Na borithi nĩ moĩ ũndũ ũyũ no guigeria rĩa ũrĩa kũmaikia ngono nĩ mũgarũ na watho na rĩa gwĩkĩrĩrwo mũku. Ekuirwo aya makoretwo magĩethanwo nao kwa ihinda rĩa thikũ 11 rĩu kũrũmĩrĩra gũtharĩkĩrwo kwa Muiruki mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi gũkĩrĩrwo na njĩra nene makĩrĩkana nĩ magondereire harĩ kũmaikia ngono. Ihoya rĩrĩ ona kũrĩ ũguo nĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũtuthũra ndũgamano gatagatĩ ka honge cia magoti na borithi gũkũ mũndũ akĩiyũkia mũrũgamo ngũrani wĩgiĩ kana bondi ĩno nĩ yagĩrĩire kũheanagwo kana aca. Itua rĩgiĩ ihoya rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩrio mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.